Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka Akenya guku nenda-ini ni matungwo ni ndeto cia kieha, ndeto ciĩgiĩ muthaki umwe wa mithako ya ngerekano thutha wa Kenya gukinyirwo ni ndeto cia maithori cikigie family ya muthaki uyu ni menda gutaukwo ni ndeto makiria kiria giagikorwo gikihanika. Alphas Makacha uikaine ta Makoha kana Babyface, muthaki wa mithako ya ngerekano ri ngumo nene muno, ni muthaki role model kuri Akenya aige kuhitukira gibindi gia Vionja Mahakamani na ivindi ingi agikoragwo akiakti. Makoha ni atamburitwo muno hamwe na athaki agi thiini wa kibindi ta Vionja Mahakamani thiini wa TV wa KBC, ona kuria kwa Maisha Magic ni tukumuonaga agithekia Akenya muno na acting career ino yake. Besides gukorwo ari actor, he is a family man and has a family iria akiinukagira. Ndeto igie family igikinyira Akenya na agikorwo ikimatiga na wagagu na kieha kiingi ngoro. Akenya magitaukwo ni gikuo kia mutumia wa muthaki uyu wa mithako ya ngerekano. He has a lot that has been going on behind the scene, kuria Akenya magikorwo magitaukwo ni muthaki uyu gukorwo agitigwo ni mutumia wake na njira yake gukorwo akihuruka. Makoha atigwo ni mutumia wake Purity Wambui uria kuratuika she was a kind woman. Mutumia urendete gutamburukia guoko gwake kuri aria materehotaga. Ndeto yagikorwo igitaririo Akenya ni kuligwa Makoha na mundu magithakaga nake gibindi giki gia Vionja Mahakamani uria kuhitukira mutambo wake wa Facebook akorwo akirekereria ndumiriri ino akionekana na akiagicakaya na murata uyu wake na colleague uyu wake ni undu wa gutigwo ni mutumia wake arakiendete na aragikoretwo agiturania nake na guthondeka family hamwe makakorwo makigia na ciana. Ndeto Akenya magithiite na mbere na gutuma condolences ciao makihoreria ngoro ya muthaki uyu. Ona ithuĩ kuma guku gwa Kikuyu Community News tugatuma pole citu kuri muthaki uyu wa mithako ya ngerekano. Thengio muno ni guthie na mbere na go turn on your notification na gutigirira ni wamukira video citu hingo ciothe. Tucemanie na wa next one.